Na nĩkĩ gĩkĩ gĩatũmire tũtuĩke atĩ ithuĩ nĩ kwĩmena, nĩ mĩbango mĩũru, nĩ ũtongoria mũũru, kana nĩ kwaga kwĩmenya ithuĩ ene tũmenye atĩ no tũhote gwĩka maũndũ maya, tũtũre twetagĩrĩra kwara rũhĩ kana gũthiĩ gwetha irio na kũu nja? Kana nĩ andũ arĩa mamenyaga nao tondũ ithuĩ biacara nĩyo tũrutaga tũtingĩenda ona gũgĩe ikinya ta rĩu rĩkũrutwo? I think he maũndũ ta matatũ. Ũhoro wa mbere he handũ twagũire kĩgeranio mũno mũno kuma kĩndũ 1980, kuma the 80s, 86, tũgĩtiga kwandĩka andũ a gũthomithia arĩa twĩtaga extension workers. Officers. Extension officers. Rĩu hau nĩho tũragĩire kĩrimũ gitũ. Tondũ nĩ ta kuga atĩ nĩ wega andũ manyite handũ haha. Ta rĩu ta tugakorwo nĩ tũrĩ na gĩthomo, education gũtarĩ na arutani. Kũrĩ ona ũngĩhe, ona ũngĩtwarĩra ciana mabuku ihana atĩa, angĩkorwo hatirĩ maigana atĩa, angĩkorwo hatirĩ na mwarimũ gũtingĩ. Ta tua korwo ũkorwo na health services gũtarĩ na mandagĩtarĩ na ma nurses. Ũguo nĩguo gwatigĩrĩire agriculture itũ. Rĩu koguo twaikarire from 1986 tũtiandĩkirwo, tũtikwandĩka nĩ marathiĩ. Kibaki oka 2008, 2006 and 8 mandĩkire andũ maigana ũna hanini. Rĩu kuma hau tũkĩamba rĩu twacokire tũgĩtigana 2012 nĩrĩo tũreka tũra devolve. Koguo tuge nĩtwambire kũgũa mũno na njĩra nene mũno hau ha extension services. Rĩu ona maũndũ marĩa icio tu niĩ no njuge icio tũrauga iria tu produce-aga, no nyende harĩa mũndũ wothe arĩ ũgaikara ũkahoyagĩra mũrĩmi wa Kenya. Tondũ arĩmi a Kenya nĩ arĩmi amwe, nĩ mũrĩmi anini makoragwo ũrona matirĩ na support no o enyewe thithino yao nĩo mokĩte maikinyĩtie bũrũri haha. Koguo nĩ twambire kũgũa hau ta thirikari na ta bũrũri. Nao arĩmi o enyewe kwana nĩ marageria no nĩ ũndũ wa tondũ maũndũ ũrĩmi, agriculture is very technical. Nĩ science. Nĩ harĩ he maũndũ maingĩ ta rĩu ndagĩtarĩ ũguo ũiguaga Nyoki akiuga ũhoro wa mĩrimũ ya harĩ no nginya andũ mathomithio na aingĩ matithomithio. Koguo hau nĩ twagũire wa mbere. Ũhoro wa kerĩ rĩ, ithuĩ bũrũri witũ tũkiuga tũtirĩ na mbura nyingĩ ta Uganda kana kũrĩa kũngĩ. Rĩu nĩ ũndũ wa nginya kwaga ũmenyo gwakwa atĩ arĩmi aitũ matirahota ũrĩa tũngĩhota gwĩka atĩ kũ harvest, gũtega maĩ hĩndĩ ya mbura yaura. Rĩu nĩ tũkorwo ithuĩ tũringangĩtwo nĩ ng'aragu cigana ũna mũno mũno kahinda karaihu hau gagathiĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa gatatũ na ithuĩ nĩ atĩ na nĩkĩo ndĩraigua nĩndĩraigua nĩ irio iria tũrĩaga. Ithuĩ nĩ twendete mbembe mũno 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 mũno. Na Gĩtheri. Gĩtheri nĩcio Ngima. Tũrĩraga ngima na kĩ. Ũcũrũ. Ta rĩu ũngĩrora nĩguo tũkuga ũngĩrora Uganda rĩ, Uganda marĩaga matoke nĩcio irio Marigũ. nyingĩ, marigũ. Na marigũ kwao makũraga naturally. Rĩu nĩguo ndĩrauga nĩ ndanaruta wĩra nginya Tanzania. Matirĩ maigua ngoro-inĩ atĩ harĩ mũndũ, matirĩ ũndũ, matiĩtĩkagia atĩ kũrĩ ũndũ mũndũ atĩ angĩaga irio. Makũria how? How? You refuse to eat or what? Yani ũkaheo irio ũkarega. Ũngĩkĩaga irio Ũngĩkĩaga kũrĩa atĩa? atĩa? No rĩu ta ũkauga nĩ mũkorwo magĩka ũrĩa. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ta rĩu nĩ atĩ bũrũri witũ nĩ maũndũ maingĩ mũno makoragwo manyitanĩte. Ta rĩu nĩ ũndũ wa ũguo tũra nĩ ũndũ wa igua ta rĩu ũguo tũra akwa maguta ma kũruga nĩ kũ-import tũra import rĩ. Cotton nĩ kũ-import tũra import rĩ. Harĩ indo ciĩtagwo ta rĩu ũngĩrora ta irio cia ng'ombe rĩ, irio cia ng'ombe nĩgetha iria rĩgwe na nĩgetha indo ciĩke ũrĩa rĩ, nĩ inindaga nĩ ikoragwo ikĩbatara indo ta sunflower cake, cotton seed cake, na rĩu icio ciothe tũ importa kuma. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ko ta rĩu no tũhũre tũrore ũhoro wa na nĩkĩo ndĩrego sunflower tondũ I go a little bit in details later. No ke tuga sati kĩu tũkĩra kĩndũ kĩu rĩ, ũngĩhũra ũngĩringa ũngĩũraga nyoni ta ithatũ na iringa rĩmwe. Wa mbere ũtige twagĩa maguta ma kũruga. Wa kerĩ ũtige twagĩa na seed cake ĩngĩteithĩrĩria gũtũma irio citũ cia ng'ombe nĩ ciagũagũa thĩ. Na cia na to ng'ombe nĩ cia mahiũ. Wa gatatũ nĩ ũigua icio cieka ũrĩa nĩ gũtũma indo ici ingĩ ici ciumaga akorwo nĩ iria na ikorwo nĩ ciagũa thĩ. Koguo he maũndũ maingĩ twambire kũgũa no ta rĩu na ta rĩu thĩna ũrĩa ũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ wokire twa devolve ngirigaca ĩgĩthiĩ county. Ĩyo rĩu nayo nĩ atĩ handũ harĩa haroka nĩ atĩ county nĩ ũrakora harĩ county irakira county ĩrĩa ya focus ngirigaca no nginya rĩu ũkorwo na governor interested. Rĩu ũkaigua atĩ national level nĩ twa rĩu gũgakorwo rĩu nĩ waigua rĩu ĩyo nĩ yathiĩ rĩu ĩgatigĩrwo rĩu nĩ governor we mwenyewe kwenda gwĩka atĩ Kũrũgamĩrĩra. Kũrũgamĩrĩra. Ceceni hakuhĩ nawe.